riu ndio ugati guthura tugege ringi okay na riu ni ndi mutongoria ri is a responsibility ya kwira andu no ni magatua ngera andu aitu atiriri tutikana thure mundu tondu ni agurira atumia hema kana thuria wagurira atumia thuria ri matikohoere ngai akurathime uhoro cio thirire hau ni tucaria tongoria mena ikiro cio tongoria professionals andu mangitongoria uthura mundu ta mwasi ngoma ri tutire na urura cingo matha citumendete muno ni andu aitu no tu qualification ni utongoria no korwo cingo matha na wena qualification but that's not the only qualification okay Kawajiko Kawangui wa makeki wa matiga wa mathufuria wa ndoi handu hau no baturehere thina Kenya bũrũri mũgima matigĩtwo mategwĩtĩkĩrwo deputy president wa kerĩ wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Kizza wa Kenya His Excellency Rigathĩ Gachagua kumbũra maũndũ maingĩ ya Kenya mataroĩ na kũmaiga ũtheri-inĩ. Rigathĩ Gachagua kwaragia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ gwake Karen marĩ na mũmemerekia wa ceceni ya Kameme FM Gatonyo wa Mbũgua. First of all, Rigathĩ wa Gachagua nĩ atũmĩte rambirambi ciake cia macakaya kũrĩ family ya Albert Ojwang agĩcoka gĩkuũ kĩa Albert na kĩeha kĩingĩ. And this is what he has revealed live to Kenyans. Wa mbere nyambe njoe mweke uyu gutuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri ithe wa mwanake ucio gwita Albert Ojwang ni mwana wa mumwe uri uroragirwo ta nyamu ya githaka ni thigari cia borithi itumitwo ni Deputy Inspector General gwitwo Lagat na mwanake ucio towe wiki ucio nundu uria uramenyekire ni anake aingi muno ciana citu makiria igana ciuragitwo ihinda ria mwaka umwe ni undu wa kwiaria ni undu wa kwaria ndeto ciama ni undu wa kwaria ng'enda-ini cia mohoro na ona aciari a ciana ciao cianyitirwo mĩgwate na ikiũragwo nĩ ngwenda kuoya ndũmĩrĩri ĩno kũmera pole kũmagiria maithori na kũmera nĩ njũĩ ruo rwao ta mũciari na ira kũrarĩ Father's Day na no ndĩronire nginya arĩa mekĩte mĩtugo ĩyo magĩtũma ndũmĩrĩri atĩ Happy Father's Day rĩu mũthuri ũcio ithe wa Ojwang ararĩ mwana wa mũmwe ndarĩ mwana ũngĩ atĩ ũramwĩra Happy Father's Day na mwana wake ndarĩ ho nĩ oragĩtwo mweri 26 mweri wa gatandatũ mwaka ũcio wahĩtũkire ndĩ obici-inĩ Deputy President nĩ ndetire press conference Mambatha na ngĩra bũrũri wa Kenya ũrĩa kũrathiĩ ũhoro wa njũragano ya ciana citũ na ngĩkania William Ruto ndĩ mũnini wake ndĩ obici ngĩmwĩra mĩtugo ĩyo niĩ ndingĩtĩkania nayo tondũ hau kabere rũhonge rwa National Intelligence Service nĩ rwetirie andũ 101 maosa kuma kwa IP magĩtrainwo kũgwata andũ mĩgwate torture kũraga na cover up na niĩ ngĩkorwo ngĩra Ruto tũgĩthurwo nĩtwerĩte andũ mĩtugo ĩyo ya kũraga andũ ya extrajudicial killing ndĩkahanĩka thirikari-inĩ itũ ngĩkĩmũria rĩu mũgathe-rĩ maũndũ maya na nĩtwerĩire andũ matikahotekeka-rĩ nĩkĩ wetĩkĩria andũ aya aku manjĩrĩria agetia ndaramenya. Hamwe na maũndũ marĩa Rigathĩ wa Gachagua ahutĩtie akĩarĩria ya Kenya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩake kĩa DCP, budget ya bũrũri, economic empowerment ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na njũragano iria ikoretwo ikĩonekana ica ikuhĩ kũrĩa atarĩte mbeũ njĩthĩ gwĩthema na mĩrũrũngano ĩrĩa ingĩkorwo ĩkĩyumĩria nĩguo gũthara mĩoyo yao kuona muoyo ũrĩ bata gũkĩra indo iria ingĩ ciothe. Oho Rigathĩ nĩerĩte aini othe a Kĩrĩma atĩ ndarĩ na ũru nao thutha wa mĩario ĩrĩa arekereirie rĩrĩa mathiĩte kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki akĩmoria na gĩtĩo kĩnene enyihĩtie kwaga gũcokera mahĩtia maya na kũmehoya mathikĩrĩrie mũingĩ wa Kenya oro ũndũ ũmwe na kũinĩra mũingĩ nyĩmbo cia wendo nĩguo kũmanyihanyihĩria stress iria makoretwo nacio ciĩgiĩ kuongerereka kwa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Shari nĩũkũnindi mũini akwĩre kana nĩaruta wĩra ũkũnindi ũgũthiĩ thibitarĩ wone kana nĩũkũrĩhĩrwo kana ndũkũrĩhĩrwo barabara cia mau ya Murang'a na Nyandarua-rĩ nĩũkũnindi mũini akwĩre kana nĩ njake kana ti njake ũkũnindi ũgũthiĩ wone na maitho economy kana nĩ rĩega kana ti rĩega-rĩ indo ciĩna goro kana itirĩ na goro nĩũkũnindi mũini akwĩre ngwenda kwĩra aini aitũ atĩrĩrĩ njuge atĩrĩrĩ aini aya ngwenda kũmera ndĩmarĩrie niĩ ndĩmarekeire kaĩ baba wao na ndirĩ na ũru nao na nĩ ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ mamarekere no gũkorwo kamarakorokete na andũ nĩ akoroku generally harĩ andũ 10 andũ 6 nĩ andũ akoroku andũ ana nĩo matarĩ akoroku
kwenda kuoya mweke uyu muthu ndimaririe mari ciana ciakwa ndeithe wao ndimere atiriri ndamuthaitha ciana citu keheo kiumwetwo ni Ngai ri kihuthirei uri andu aria muinagira marenda muke mutuire nyimbo cia wendo tano nyimbo iria nyingi cia gikuyu tuthikagiriria ri 80% ni cia wendo na ni njega muno kamugunda-ini ka mahua ka DK ya ni mairo cigana ka DK wendo wa cebecebe wa Kamaru icio ni cio nyimbo iria turenda muke matu-inire maturute stress tamuni ona ni ngomesa muke manyirire nigetha stress ira kacoka aratwikire kanyihanyihia no ndeto cio titine matigana na cio ndeto cia sha matingimenya ndeto cia barabara matingimenya na ningiri niguo woni wa Rigathi Gachagua about the finance bill ya mwaka uyu. Budget kwanza ri mbeca ciothe iria kirio State House cia wakira Ruto manyumba na maobici na cia guthii micemani iria ingĩ kirio kwa National Intelligence Service nicio Ruto arutaga nicio cirathiũrũrũka na Mr. Esa akeheaga andũ kahũa-rĩ twahĩtũkĩtie bilioni 7 iria kirio 2 icio 5 nicio tũrendaga handũ ha gũthiĩ gwakĩra Ruto nyũmba nona gĩthomo-rĩ today as we speak-rĩ mwana ũmwe wa secondary nĩ kũheo 22,000 itwarĩtwo 11,000 icio cirathiũrũrũka gũkũ ikĩhakaga andũ budget yothe gũtirĩ ũndũ ĩrateithia tũregie kũrugũrio gwa kĩama gĩake kĩa DCP ona ndatigĩtwo na thutha kũrĩa hithũrĩtie atĩ nĩgũkorwo akĩheana mwerekera wa kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩkarugũrĩrio ona thengia gũkorwo magagĩtio mũno nĩ gũkorwo arĩ na uge mũnene gũkũ bũrũri-inĩ na ĩno nĩyo mĩario yake ĩgiĩ ũrugũria wa kĩama kĩa DCP. Nĩ twabangire igongona inene mũno kũrĩa Kasarani na tũkĩbuka kĩwanja kĩu twendaga mweri 4 wa gatandatũ twathiĩ kwa andũ aitũ makĩrwo mweri 4 gũtingĩhotekeka no mweri 3 kĩwanja gĩkuo tũgĩcenjia marũa tũkĩũria mweri 3 kĩandĩkĩrwo marũa na tũkĩrwo tũthiĩ tũrĩhe mirioni 3,700 andũ aitũ magĩthiĩ kũrĩha na marũa mokire gũgĩtuĩka kĩwanja gĩtingĩoneka na gĩtikuoneka cia ikuhĩ koguo tucaria kundu kungi twagituiria biuri William Ruto no wagiririe na akiuga kiama kiu gitigetekirio kurugurio no na ngiria kiama kirugurio kiama giki tarari gatonye kingoro-ini cia andu mutire mundu toy horo wakio na kale kirugurio kana kiaga kurugurio ri kiama nikendekete kuri andu na andu makamenya kiama kiretwo atia especially kiama kiretwo wega muno kuri guothe rira ndirarikire nyaga no DCP yesho ngerari Nyandarua ndari Laikipia ni DCP nduraga Kiambu ni DCP nduraga Murang'a ndirari Mombatha ndirari kura gwitagwo Kilifi no kiama ni kiega ni turacaria kiwanja kia mundu kiumbe private na tonginya gikonginya kiri Nairobi ona ko tugitwara macinani twi tayari na hiwanja ta 3 tuonete njega na ni tukuoya kimwe na twarikia kuoya kimwe ni tugutangatha muthenya no tukuriguria na ũguo maũndũ makĩhana mwĩrori wa Kikuyu Hot News TV thiĩ na mbere na gũsubscribe, kũlike, gũshare ũndũ ũmwe na gũcomment nĩguo wakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora menyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.